Ino nĩ thitĩnji ya mbathi taũni-inĩ ya Naivasha. Mũhatĩkano ũyũ wa ngari umanĩte na kũhingwo gwa thitĩnji ĩno nĩguo ĩthondekwo. No ũndũ wa kũmakania waki wa thitĩnji ĩno nĩ watiganĩirio, na rĩu ahũri biacara o ũndũ ũmwe na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ maratara hathara. Rĩu anyiti itemi sector-inĩ ĩno ya ũkui wa mũingĩ nĩ maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana. Makiria ma ene ngari cia ũkui wa mũingĩ 2,000 nĩ maracemanĩtie na marahĩtũkia atĩ matigũcoka kũrĩha marĩhi ma thirikari ya kaunti ya Nakuru kuma mweri ũkĩte, makĩenda kũhinyĩrĩria thirikari ĩyo hanyũkie mĩhang'o ya gũthondeka thitĩnji ĩyo. Hiyo ushuru ambayo sisi hupea hawa ni nyingi sana. Hata kama wangechukua waje watengenezee uwanja, singekuwa tayari. Hatuna stage. Na katika hii stage tulipewa wiki 6. Wenye wanahesabu na fikiri tumeenda miezi 2 ama miezi 3 sasa ndio inaelekea. Kama tungelikuwa na mmoja wetu mwenye angekuwa anatusaidia, saa hii hatungekuwa tunauliza wote, tungekuwa tunaenda kwake na tunamuuliza sababu gani mlifanya hivi na hivi. Kũratuĩka waki wa thitĩnji ĩno warĩ ũrĩkio ciumia 3 hĩtũku, na rĩu nĩ mĩeri 3 na kũroneka ta waki ũyũ watiganĩirio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ acio marakare. Anyiti itemi a rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ mararĩ hamwe na atwarithia a bodaboda na ene matatũ, na marauga atĩ nĩ makarĩha marĩhi macio wona thitĩnji ĩyo yarĩka gũthondekwo.